Kiriko ni thiri ni twanyitanira ro ringi thiine wa tabarira yake gunye kia wonjoria ikunyita ugeni ni jitagwo Ngugo wa Karanja mubui wa bare ya Marigo utamarithiti ndatiga kuhanda ni mwihoko wako no urekerera kio thiine wa wira waku na no urathi na mbere kugacira tabarira itu tukuharagiria maundu maingi nigetha tukuonie meke ya kuonjorithia nigetha ukinyukithi kinya ria kiwonjoria no tuike mwonjoria ngothi tukiambire tabarira tuko tukira mamwe mama ria tukuhaririirie tabarira itu kiume-ini giki ni maturithicire igoti ni turihinyite muno idiro raiciria gwika undu ajirire thaicio gukoragwo na education policy ya ciana riri ni kirekare mbere ria tabarira ya kigunye kia wonjoria tukuonagia kwa ya miatu kwanika ona ninge watho ya tugakuonia uria guthi na mbere kukihuthira ndukanareke ukugwa kuko uria gutuike gwa kumatha na kuko kungekua motho gutuike gwa kuhuruja mugikuigire jambani ndenyakagwo na ninge gutire munini mukia utunganite na mbeu njithi urahota gukorwa kionjorithia kiu ni kiamana ni afati gukorwo akirumirirwo nigetha thina mbeu kurwa kitutara ni tukwo tukeneria hamwe nake thini wa tabarira ya muthenya umuthi na tuguthi na mbeu kutukeraniria tukwiraga hingo ciothe woni waku kiuria giaku ni giafata kuri ithwi na kio tukunengagira kanya ga guthi na mbeu kurwa gituria kiuria kwetuke na mbeca ciratuka thini wa screen yaku tugucokia ngatho waturia kiuria mutaramu witu guku wi mwega muno kwenda ugeithie mwirori wakwa mwirori itwa riaku na nivyo ni wega kumenya wira uria ukaragwo kiruta hamarito makwa jitagwo Kamau kuma Dhahabu Land Limited andu manibatithĩtie Kamau wa Dhahabu na Dhahabu Land Limited ndidaga na wendia wa migunda na guteithĩrĩria andu kugĩa na uikaro wao na tukoragwo Ruiru Akulima House kwina mundu ringi watungana inyuĩ rita rĩa mbere igwa wĩra ũrĩa mũkorwo mũkĩruta ritwa Dhahabu riugĩte atĩa ritwa Dhahabu riokire kũringana na mathĩna marĩa ndagerire ndĩ mũnini jugaga my dad akuri 1997 my mom alikuwa 26 that transition ni kai na mathina maingi muno koguo ndaugaga rĩrĩa ngakũra na nganeneha nĩ ngambe kambuni ĩtagwo Dhahabu na ngĩambia kwĩta Dhahabu koguo rĩrĩa ndakinyire ngĩona ngĩigua nĩ ngwenda kwendia mĩgũnda ndacagũrire rĩtwa rĩtagwo Dhahabu nĩ tondũ nginya mũgũnda ũkoragwo wĩ Dhahabu na so far Dhahabu nĩ tũhotete kũheana title deed 1,000 na tũgacetwo andũ makĩria ma 700 koguo ni turacokeria Ngai ngatho na ni wega tugacokia ngatho maita maingi muno ni hinya muno kiona mbeo njithe makingira thiini wa kiharo teke kia wonjoria hihi weciriria atĩa gũkana rĩciria tarĩria ukorwo kingira thiini wa wonjoria na to wonjoria wothe wonjoria wa endia mĩgũnda njugaga gwitũ nĩ kũingatwo twaingatirwo after my dad gũkua koguo ni ndereirwo buroti na ndarererwo buroti na nona my dad ni apasi na nĩ ingatwo na twaingatwo koguo twaikarire buroti-inĩ mami nĩ athĩnĩkaga mũno mami atuaga kiro igana rĩmwe rĩa macani nĩguo ahote gũtũrĩhĩra school fees na ahote gũtũthomithia na ahote nginya kũrĩha nyũmba na tũrĩe irio koguo nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno tũtiarĩ na handũ ha kũrĩma tũtirĩ na kĩndũ koguo ndatũraga ndĩriragĩria mũno nginya gũcetwo mũciĩ witũ tũgĩe na handũ haitũ ha gũikara na ngĩona andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkaga na andũ aingĩ nĩ makona mĩtangĩko mĩingĩ mũno na nikio ndaugire nini ngwambia kambuni ya wendia wa migunda itagwo Dhahabu niguo hotithie mundu uria urarenti nyumba na ringi andu ingi ni kuingatwo maingatirwo ungirora ngina post election andu ingi ngina matire magia migunda koguo warereirwo broti urahikaniria broti na ciana ciaku citina tegemeo cirio na tegemeo ya kuhikaniria bro koguo ngiuka niguo hinge gap iyo hotithie mundu kugia na mugunda wake na bei ya thĩ na niguo agĩ na uikaro wake otoretu ni ati thiini wa bũrũri wa Kenya mbeu njithi ingĩ mũno matina mawĩra na ingĩ marĩ harĩa warĩ hihi ni challenges irĩkũ watũngania na mũhĩndĩ wa mbagiria wonjoria waku o hiyo na tũkĩmeha mwĩhoko atĩ no makorwo makĩingĩra thiini wa wonjoria-inĩ nĩ ndiuga ndokire kĩroko kĩmwe ngĩambia wendi wa mĩgũnda nĩ ndambirie na kwendia thuti harĩa Roasters na ngĩtuĩka ikanga rĩo thĩĩro hau nĩho mũtũrĩre wakwa wambĩrĩirie immediately after form 4 ngĩtuĩka ikanga ngĩambia kwendia thuti na ngĩcoka ngĩtuĩka ikanga na nĩguo ndatũngania na mũndũ akĩndeithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa wendi wa mĩgũnda ngĩbundithia nĩguo ndakĩmenyire na ngĩhota ũndũ ũyũ warĩ thĩinĩ wakwa koguo ũndũ ũrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ tũtikambe gũcagũra mawĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno nĩ ũkorwo na kĩoneki na ũmenye harĩa ũrathiĩ no wambie ikanga na no wambie harĩa hangĩ ũrathiĩ no mũico waku nĩ ũramenya end product yaku ĩgakorwo kũgĩa na kambuni ya wendi wa mĩgũnda kana ya ũndũ ũngĩ wothe koguo wa mbere kĩoneki andũ gakue ngoro
otugwa gweta kioneki ni kia fasta no negura tuko tugeciria horo wegie capital to no athi kundu kwingi muno beo njethire mariga matie mawira ihindi na idea no di na capital hihi wewe bangite ta kimhuko kiambiria wonjoria waku nigetha na mundu rakwirorera na beo njethi no hote gukora gikinyukio na makinya maku na hote gukora kionjorithia ni njiraga mundu atiri mbeca ti cia bata muno capital nene ikoragwo imeciria no korwo na mbeca na wage gukondore na meciria maku makorwo ni mapungufu no kindu kiriko gigwa bata muno amba urutire hakiri ciaku wira no wambe conservate kindu kiu wenda guthi gwika Dhahabu Land Limited twamemberi na ciringi 2,000 no ndai na idea ya wendi wa migunda ko kindu kiriko gigwa bata muno ni idea wage na idea ni kuhota kugenerate mbeca no get capital ili urabatara koguo ni ngiambiri ndambiri na ciringi 2,000 no ndamenyaga process ya kugura mugunda na ya kurikiriria koguo ri kiria wina kio nikio Ngai na bata nakio na kirikano kiugaga Ngai uririe Musa nikiwe nakio guoko amuri nikiwe nakio guoko ri augire ni muti na muti ucio niguo Ngai ahuthirie nginya kuringia ciana cia Isiraeli iria-ini koguo kiria wina kio nikio Ngai akuhuthira aukinyukithia hau hake koguo ndurabatara mamilioni ma mbeca idea na kiria kinini winakio na gucia wali ni wega muno kindu kiu mundu ena kio kinini no cha ukora githii hanene nikiri tucoke thutha riu kuma riu haria wambiriirie ri nigetha na twote gukorwo tukihembe njethi mwihoko wa guthii na mbere ri nginya hau ukinyite ri hihi ni wonete ugaruku thiini wa biacara-ini yaku kaige na capital wambiriirie nayo nginya hau ukinyite ni gukoretwo no ugaruku munene na njuga goci cokerere Jehova ndambirie na ciringi 2,000 na ngiendia eka imwe koguo so far ni hotete ku deliver more than 200 acres na ngahota kuheana title deed makiria ma 1,000 kwa hiyo irakwira atia ni njikite project worth cia milioni 200 mundu wambiri na ciringi 2,000 koguo ni gukoretwo no gararuku muingi na challenges ciekuo no ni uria njiraga andu challenges tiukaga gutunina ciukaga gutwikira hinya tuthire voyeke kwa any time ndatungana challenge njugaga ino ndio stepping stone yakwa ya guthire voyeke koguo challenges cikoretwo ciekuo nyingi no ni gukoretwo no garuku munene muno na undu ringi ndagucokeria thirikari ngatho ni tuhete platform njega ya mbeu njithi kuonjorithia undu wa mbere na wa keri processing cia title deed daicire ni cihinyihanyihitio tene wathiaga process title igatiki mweri umwe kana mieri 5 kana mwaka mugima no thikũ ici within 3 weeks 1 month ni hotete process title deed ni tondu wa digitalization ya migunda kundu turacokeria thirikari ngatho na ugaruku ucio ukoretwo wiho ni njuni tugucoka na njuni tukurikira thiini waho no mbere ya tukinyite hau ri take twicirie kuringana na uguo tondu turakuona ukirio mundu munini ni njui ujirie wina miaka 25 hihi thiri ya ugaciru waku ta mundu munini nigetha no ukorwo ki encourage mundu enda gukorwo akionjorithia thiri ya ugaciru waku niki ni thiri yakwa nini ngoragwo na andu people who mentor me na Dhahabu Land Limited niguo ndimiambie ndathire fasting na kure kundu gwitagwo Heaven's Gate nikuo ndehingirie thiku 70 na niguo njambie uhoro wa migunda na thiri yakwa nene ikoragwo thiini wa mahoya ngima nyumba no nginya nyuneiru na ngikondo wothe wako ona ngiambia project yakwa yothe no nginya njite ahunjia moke mahoere project yo na niguo ithi na mbere wega na honesty ukorwo wi mundu honest ni ndeithĩtie muno ogo ndera mundu eterere title deed na mweri umwe ndemirutaga na wiki 3 ogo ndamwira eterere mieri 5 ni njiraga kwaria ma tondu waria maheni matithiaga kuraihu no honesty na integrity na mahoya icio nicio cikoretwo cingo yakwa ya wendia wa migunda na ningoragwo na muhunjia umwe uria wahire ciringi 2,000 etagwo Pastor Joseph Chege akothoma kanitha wa Jesus the Way Ruiru ucio no wandeithĩrĩria muno na no turaga ani correctaga wijamba njithi na nureka biashara koguo kwina maundu maingi ungika makomesi no ni ngoragwo thirukirie ni andu maragia sense thiini wa muturira wakwa kwina mbeu njithi nyingi muno makwiroreire na andu ingi muno magienda gukorwo makiinvest hi andu tacio ngi matara ma invest ku thaici bona ngugi ungigura mugunda ta guku Ruiru turi gutiri kindu gitari kuo thibitari ciikuo mabarabara mekuo
koguo na appreciation level ya gũkũ ĩthĩ kidogo. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ingĩ encourage mbeũ njĩthĩ taita ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited twĩna mĩgũnda ya raithi mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu, kũndũ gũgwĩtwo Malindi, na Malindi thaa ici nĩ ũkuona ciringi broti kuma thogora wa ciringi 65 nĩ ũkuona broti. Kũndũ kũu ta gũgwĩtwo Malindi nĩ hĩndĩ barabara cirakwo. Rĩu ngĩrora barabara ĩrĩa mũthamaki wa bũrũri araraunjire ĩtwo Malindi Saragate bypass ĩroka kumĩra haha Voi na ĩgũtũĩkanĩria kũu Savo Game Park. Koguo nginya ũtari kũu nĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo waigithia kũu rĩ nĩ hĩndĩ andũ marambia gũsetwo, nĩ hĩndĩ mĩkawa ĩrakwo tondũ thaa ici Malindi nĩkuo tourist destination thaa ici. Koguo mũndũ aigithia kũu kwĩna advantage. Koguo mũndũ aigithagia kũrĩa aramenya ti gũkũru no kwĩna probability ya gũkũra na thirikari nĩ ĩra-launch project. Koguo nĩ maita maingĩ thiaga kũndũ kũrĩa ndamenya thirikari nĩ ĩra-launch project. Koguo nĩ kũingĩra mbeũ njĩthĩ we wĩna ciringi ciaku ciringi 20,000, 50,000, milioni ĩmwe ũkawĩigithie na after mĩaka ĩrĩ 3 nĩ ũkona value ya mbeca ciaku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ngina wa statistics appreciation level ũngĩigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa fixed account ĩkũheaga na 80%, no wĩigithia wa mĩgũnda ĩciaraga na between 40 to 60%. Koguo nĩ gũkwĩra waigithia na 100,000 mũico wa mwaka ũkendia na ciringi 1,160. Koguo ĩyo nĩyo appreciation level. Koguo thiĩ kũrĩa kwĩna mwĩhoko wa gũkũra. Kaini mahinda maya tũrakorwo tũgĩthiĩ atĩ nĩ tuĩ kĩharo gĩkĩ kĩa wendia wa mĩgũnda nĩ gĩkoretwo kĩna ũkora mũingĩ. Hihi kĩharo gĩkĩ kĩna ũkora ũyũ rĩ thutha wa kũingĩra kuo rĩ no ahote gũkorwo ũkĩhũrana na mathĩna marĩa wakorire kuo, mũndũ abatiĩ kũmenya atĩa kana process ya gũkorwo ũkĩona atĩ mũgũnda ũrĩa ũragũra nĩ genuine rĩ nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere njĩraga mũndũ mũgũnda ti mũgate atĩ ũrathiĩ nduka-inĩ ũgũre rũciũ ũcoke ũthire. Koguo process ya kũgũra mĩgũnda no nginya ũkorwo wĩ very keen na ndũgakorwo wĩna haraka na kũgũra mũgũnda. Koguo amba wĩke research yaku mũgũnda ũcio rĩ wĩku, ogo wĩkũruta kũruta Malindi wĩtware Malindi ĩka research mũgũnda ũyũ wa mbere wendetio no mwene arĩ ũ, ũkauma he mwene ũgathiĩ ũkarora atĩrĩ ũkore cibu wa itũra no gũkũ ũgeka due diligence ũgacoka ũkoya map ya mũgũnda ũcio, deed plan ya mũgũnda ũcio, wamĩoya ũgathiĩ ũgacande mĩgũnda ĩyo yatinangĩtie atĩa, thirikari taitũ ciaheanirwo rĩ, maũndũ macio mothe. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũkoya search ũgathiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda ũgeka search ya mũgũnda ũcio ũkarora mũgũnda ũcio kana wĩna green card, na hau andũ nĩho andũ aingĩ a Kenya mataroraga. Ũkarora green card ĩyo ĩhana atĩa, mũgũnda ũcio kĩhumo kĩa mũgũnda ũcio no, weka search ũgacoka ho ũkarĩha 10% balance ũmĩrĩhe na mĩeri 3. Koguo ndũgakone haraka na kũgũra mũgũnda, twarithia kahora na wĩke due diligence icio. Ona weka search ya mbere ndũkaiganĩre nayo, coka rĩngĩ wĩke search ya kerĩ, ona ya gatatũ ĩka nĩguo ũmenye mũgũnda ũcio ũhana atĩa. Ĩka due diligence mĩgũnda ĩno yaheanirwo taitũ rĩ, kĩhumo kĩa mĩgũnda ĩyo nĩha, nĩguo ũgĩe na confidence na mũgũnda ũcio, tondũ ũraigithia ciringi 2 ũraigithia mbeca nyingĩ na kwĩna conmen aingĩ mũno no kwĩna remnants tigarĩte kuo. Koguo ona wagũrire mũgũnda no ũgĩkonwo tiga kwaga kũgũra, gũra rĩngĩ. Kwĩna andũ ekuo ehokeku na matigĩrĩte Ngai makĩria na maradeliver mĩgũnda ũrĩa kwagĩrĩire, maradeliver the documentation ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega ona ngoro ngĩthiĩ na mbere kũngora ciũria mũrori iranjũrĩte gũkama kume na Naikuru anjũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtigagĩrĩra atĩa gũtigĩra atĩ customer anyu nĩ magĩa na mĩgũnda mĩega? Ũndũ ũrĩa twĩkaga tũthiaga tũgeka due diligence cia mĩgũnda itũ, tũgeka search. Koguo ũgĩũka kũgũra mũgũnda gwa Dhahabu Land Limited ũkoraga tũgwĩkire maũndũ marĩa manabatarania mothe, nĩ tũgwĩkire search, nĩ tũgwĩkire due diligence ciothe, nĩ tũgũbwĩkĩire mũgũnda, nĩ tũgwĩkĩrire bacon, nĩ tũkũrutĩire title. Koguo wagũra rĩ kĩrĩa tũgwĩka nĩ transfer tũgwĩkagĩra, na wauma hau ũguo tũka make sure nĩ wagĩa na documentation iria cibataire. Oguo ũrarĩha na installment ũkarĩha kĩndũ kĩnini balance ũgakinya na mĩeri 6 kana mwaka ũmwe. Koguo nĩ tũkũ make sure mũgũnda ũrĩa wagũra nĩ genuine, tondũ na ithuĩ twĩ genuine. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũka make sure nĩ wagĩa documentation na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, nĩguo onayo ũgĩe trust na ithuĩ. Koguo trust mũndũ nĩ kũbuild mũndũ abuildaga kahora, na nĩguo no nginya ũkorwo wĩ trustworthy na nĩguo andũ magũtrust. Koguo ĩyo nĩyo ĩkoretwo tũgĩtwarithia customer itũ kahora, na nĩguo ona tũkinyĩte hau tũkinyĩte.
tweka project icio twikite na nĩ tũderivĩte title na arĩa angĩ matonete title cia tũrahe na mweri 15. Koguo that is a process. Tũgũtwara na mbere gũtukiuga wĩ mbeũ njĩthĩ nĩ njĩo no kĩna matanya marĩa ũkorwo namo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia. Hihi no ũgane mamwe ma matanya marĩa wĩ namo ũkĩencourageaga mbeũ njĩthĩ nĩ wega kũgĩa na kĩoneki? Matanya marĩa ngoretwo ndĩ namo before mĩaka 5 ĩthirĩte nĩ tũgĩe nĩ settle andũ aingĩ o ta ũrĩa ingĩhota. For example, nĩ tũraka apartment gũkũ Ruiru, 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom cia thogora wa thĩ kuma ciringi 800,000 nĩ kwĩgwatĩra nyũmba. Koguo tũgũtwarithio o kahora. Koguo kĩoneki gĩa Dhahabu Land Limited mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka nĩ gũsettle makĩria ma andũ 10,000 na tũgĩe na nyũmba iria tũgwakĩra nyũmba andũ magĩe na gũikaro. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ kũ make sure andũ arĩa othe makonetwo nĩ twacokia hope thĩinĩ wa industry ĩno ya mĩgũnda. Yes. Tukiriki na second 30 na ihenya hihi thirikari ingĩkate nĩgetha kũreke encourage mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩra wonjoria-inĩ? Nĩ matũrithicire igoti nĩ tũrihinyĩte mũno. Na ũndũ ũngĩ wa kerĩ ma make sure process ya approval ya gwaka nyũmba, approval cia surveying ciothe cihanĩkio na ihenya citigũkũndirĩ. Na thirikari na interest rate ya mabengi ikũrũke thĩ kidogo nĩguo andũ arĩa matarĩ na capital nĩguo mahote gũthiĩ gũkomba mbeca na moke maigithie na mĩgũnda. Koguo igoti rĩũke thĩ na interest rate ĩnyihanyihio kidogo mabengi nĩguo tũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkĩrĩkĩrĩria kamera yaku nĩ ĩno warĩrie mbeũ njĩthĩ arĩa marakwĩra ũhoro wĩgiĩ wonjoria na ningĩ nĩ ũgonomere mangĩkwenda kũrĩa mangĩkũbatara. Mbeũ njĩthĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ tũkũhota na nĩ tũgũtoria tondũ niĩ nĩ ndoretio na nĩ gũtoria. Mũthuri ũmwe akĩnjĩra ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ noguo ingĩkwĩra kĩrĩa wĩna kĩo mũthĩ igithia kĩnini na after mĩaka ĩngĩ 3 nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkuona umithio. Na ũndũ ũngĩ wa gatatũ atĩ mbeũ njĩthĩ tũretĩkĩre kũruta wĩra na tũtigacagũre wĩra. Na wa mũico twĩtĩkĩre kĩoneki gĩaku gĩna kĩoneki na wĩtĩkĩre kũhoera kĩoneki gĩaku. Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Gũtũkoragwo Ruiru Wakulima House first floor room 109 na Ngai wa moyo mũrathime na mũrime gũkumia. Ihenya nĩ mũkoragwo nenda-inĩ kana Facebook kana on? Tũkoragwo Facebook no Google Dhahabu Land Limited na website itũ ĩtagwo www.dhahabulandlimited.co.ke. Nĩ gũtũnyita kũu. Tũkoragwo Ruiru Wakulima House. Ngai wa moyo mũrathime. Nĩ wega mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ona nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nguga mũrori wakwa nĩ atĩ Google tuguo nĩiga ũkũrũ ũrĩagwo nini na mũgĩkũyũ ũcio nĩwe woigire atĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ nginyagia ĩkambia kũigana. Ambĩrĩria ũndũ ũrĩa wothe ũrenda kwambĩrĩria tiga gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ũkambĩrĩria ũndũ barĩa angeka makorirwo matarĩ meka ũgũtũrauga nĩ ũgeka na ndũgeka. Gatambo tikiriro hanini tu tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.